Kihingo-ini kia ofici ya gavana wa kaunti ya Nyeri niho Charles Wachira akoretwo akihura kambi arorete iguru andu a wendi mwega kumuhe uteithio wa irio na mbeca. No thiku cia ica ikuhi Wachira akoretwo atekwiyumia nyumba thutha wa kunjio ni ndwari ya cancer iria yacungireire we kurengwo kuguru kumwe na kuu kungi gukionja thutha wa kugwirwo ni ihiga ari mihango-ini ya kuhoya gia kuria tauni-ini ya Nyeri. Koguo ni njui thina wake ni ati wa mbere angiteithio na indo cia kuhota kumuta crashes no akwateithikite gicunji kinene acoke ukigemetho ndiari onaga gia kuria na gia kunywa. Mbere yo ni ndahota kwiyethera irio kuria tauni na mundu ndauga haria hothiti muno ni kihingo-ini kia gavana. Andu a wendi mwega ri no twendire mamuteithie na uhoro wa kindu gia kuria. Andu itura riri ria Kiandu nio makoretwo mari uteithio wake munene thutha wake kuheo wikaro kwa muru wa nyina uria wikaraga itura-ini riri. Mungerora geography ya gwake ni kundu hiri na koguo ni akuremwo ni kwambata na guikuruka akiuma gukwa kiambia guikara broad maundu makiambia guthuka. Ndari family ni ithuĩ andu a community na atigaritwo na brother mwe tu kuria aikaraga. Ndoka guku ni ndakirire guteithagio ni andu guteithagio uguo kuheagwo tuirio ni andu a nyumba. Thutha ucio ni macokire makiuga ni manogio ni ni riu ngiambia guthii tauni. Ihoya riake ni kuri andu a wendi mwega kwiyumiria na kumuteithiriria na urigiti handu ha guikara undu umwe na gia kuria. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigĩ Wanyamu.